Ceceni nene ya maundu megie githomo kia mwanya Kise nikuo Minista wa Githomo Ogamba Migos atongoretie urekereria wa indo na macini cia kuhuthika gũteithia arutwo arĩa marĩ na mawathe guothe bũrũri-inĩ. We have targeted 320 special schools throughout the country with over 11,000 learners going to benefit from this exercise. And the impact of this program is that it's removing the barriers for learners with disabilities to access education. So, and revise, given to a learner with special needs, make things possible for them. Itanya rĩa mũbango ũyũ nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maheo mweke wa gũkinyĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete hatarĩ mũndũ ũgũtigwo na thutha. Every learner who requires assistive technology should have access to it so that they can participate fully and succeed in their education. After giving out, we're not leaving it there. We must follow it up by tagging it so that that device, which is individualized, it is able to help the learner throughout their lives. Nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa marĩ na mawathe nĩ arũmbũiye ũrĩa kũbatie, Kise nĩ gũkorwo ĩgĩtabania ũthũrimi wa mabataro mao kuma thukuru-inĩ cia mũthingi gũthiĩ nginyagia cia university. The education journey does not end in special schools, and neither should our support. It is for this reason that I'm pleased to inform you that Kise is intending to expand the distribution of assistive devices and technologies to reach learners with disabilities in senior schools and tertiary institutions, including universities. Uyu ni mururumo wa gatatu Kise irarekereria indo cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa marĩ na mawathe, thirikari ikiuga nĩ ikinya rĩa bata harĩ kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.